Theophilus TV, Murata wa Ngai. Murata wa Ngai. Luka kwa Yesu. Rogera Yesu. Kahora kahora. Vera. Nani Paulo Rabia. Hallelujah. Muthikiriria na mwiroreri wa Murata wa Ngai TV na Theophilus TV. Nindakugeithia muthenya wa umuthi na ngakonyita ogeni thiini wa tabarira ino ya kigoco, tabarira ria turakumemerekeria imwe kwa imwe kuma kanitha-ini wa Theophilus Church itura ria Njatha-ini Marurui. Ni tabarira ya kugoca na kwambararia Ngai na ngakonyita ogeni nigetha unyitanire hamwe na ithue riu na ngakwira ati uthi na mbere gucia uhoro uyu mwega. Mundu utakinyirwo ni uhoro uyu mwega ati kwina TV iretwo Murata wa Ngai, ni wega utuike ambassador witu mwega, ukera Murata gwa search TV yake na ni ekumiona. Aria na inyu mutwirораgira online mwe karibu sana, tugoce na twambararie Ngai twi hamwe. Rekei tucokerie Ngai ngatho nigetha twambiririe. Ngai ithe witu ni twagutia na twakugoca, we wagiriire gwikirirwo na gukumio mahinda mothe, tugakwambararia ni tondu wa utugi na wihokeku waku muingi. Ni thengio ni tondu uria twaranite hamwe na ithuĩ kuma riria twambiririe tabarĩra ĩno Mwathani, ona riu nginya Mwathani hau tukinyitie turauga wi Ebeneza. Twaguthaitha riu tukiambiriria muthenya wa umuthi wambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, twarana na ithuĩ gĩtagati ona kurikia. Nyĩmbo iria tugukugoca nacio Mwathani twahoya ciĩtĩkĩrĩke niwe. Ona ithuĩ Mwathani tutingĩhota ũndũ ũmwe tutarĩ nawe, tuhotithie gukugoca ũrĩa wendaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thondeka mĩgambo itũ mũthamaki mwega, na wĩtĩkĩre rĩrĩ rĩtuĩke igongona rĩrĩ muoyo mbere yaku Mwathani wa arĩa mũkĩra twĩrathimire. Nake mũthikĩrĩria na mwĩroreri ũmũkinyĩrie wega na ũtugi waku. Tũrathime twĩ hamwe ithe witũ kwenda-inĩ gwaku Ngai ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Twahoya twĩtĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Karibuni sana, tugoce na twambararie Ngai. Karibuni. Hallelujah. Hallelujah. Kugoca na kwambararia Ngai ithe witũ. Ngai waria me muoyo Mũrungu, ndũkanandiganĩria Mũrungu. Ngai waria me muoyo Mũrungu, ndũkanandiganĩria na rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ Mũrungu. Ngai waria me muoyo Mũrungu, ndũkanandiganĩria. Mũrungu, Mũrungu, ndũkanandiganĩria na rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ Mũrungu. Ngai waria me muoyo Mũrungu, ndũkanandiganĩria. Na rĩrĩa ngũgũthaitha Mũrungu, Ngai waria me muoyo Mũrungu, ndũkanandiganĩria na rĩrĩa ngũgũthaitha Mũrungu. Ngai waria me muoyo Mũrungu, ndũkanandiganĩria. Mũrwaru Mũrungu, Ngai waria me muoyo Mũrungu, ndũkanandiganĩria na rĩrĩa ndĩ mũrwaru Mũrungu. Ngai waria me muoyo Mũrungu, ndũkanandiganĩria.
thayũ Mũrungu Ngai wareme muoyo Mũrungu ndũkanariganĩria na rĩrĩa twatia thayũ Mũrungu Ngai wareme muoyo Mũrungu ndũkanariganĩria na rĩrĩa twatia ũteithio Mũrungu Ngai wareme muoyo Mũrungu ndũkanariganĩrie ũteithio witũ Mũrungu Ngai wareme muoyo Mũrungu ndũkanariganĩria we nĩwe ũteithio wakwa Mũrungu Ngai wareme muoyo Mũrungu ndũkanariganĩrie Paulo imereirwo nĩ Mwathani Oya wĩrambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe Yeni akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ tiaingĩre gĩtinaki Yeni akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Oi Jesũ tiaingĩre gĩtinaki ĩmwe Oi amatarire que mathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrio rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Oi amatarire que mathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrio rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Oi mapire Ngai cia mĩhianano makĩuga iruga mamĩoce maikara thĩ kũrĩa na kũnyua oi magĩcoka magĩũkĩra kũina. Oi mapire Ngai cia mĩhianano makĩruga iruga mamĩoce oi maikara thĩ kũrĩa na kũnyua oi magĩcoka magĩũkĩra kũina. Oi na ithuĩ tũrĩa twĩre kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa na arĩa matũmacabio nĩ andũ oi matikoerwo rĩkana. Oi na ithuĩ tũrĩa twĩre kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa oi na arĩa matũmacabio nĩ andũ matikoerwo rĩkana rĩ.
mabirega itiameyanano oi maikara dekore na kunywa maesoka maekera kunywa oi mabirega itiameyanano oi maikara dekore na kunywa maesoka maekera kunywa oi na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra oi na rĩa matũmamamio nĩ andũ oi matikoe oi na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra oi na rĩa matũmamamio nĩ andũ matikoerwo rĩkana oi Paulo aimerĩirwo nĩ Mwathani nĩguo Ngai witũ nĩ kĩgoco gĩa kwambararia ithe witũ gũkũ Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV haya Oiro thigarwale arunene rwa Jeriko Oiro kemomoka neinaje uba munene Oiro kemomoka Oiro neinaje uba munene waita Oiye Jehova nĩ arire mũrũ wa Nuni itũra rĩrĩ nĩndĩrĩnenete moka-inĩ maku Joshua guoya rũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwatha rũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwatha Oyi rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko Oyi rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita Oiye Jehova nĩ arire mũrũ wa Nuni itũra rĩrĩ nĩndĩrĩnenete moka-inĩ maku Joshua guoya rũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwatha rũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwatha Oyi rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko Oyi rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita Oiye magĩthiũrũrũka mũthĩ wa mbere wakarĩ wa gatatũ na wa kana gatano nginya gatandatũ wa mũgwanja Jehova akĩonania Oiye wa mũgwanja Jehova akĩonania Oyi rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko Oyi rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita Oiro thigarwaru rare rotugu muno roraiu muno na igoro rokeneka rotugu muno na igoro rokeneka rokemamoro nĩ hinya Jehova Oiro kemamoro nĩ hinya Jehova Oiro thigarware rũnene rwa Jeriko Oiro kemamoka nĩ hinya Jehova mũnene wa ita Oiye magĩthiũrũrũka mũthĩ wa mbere wakarĩ wa
Oye mwaja de obakiona Oiro tikalo ale runene ro Jericho Oiro timomoka Teinya Jehova munene waita Aiya Oye mwathani munene na miguatha thĩnjĩro-inĩ na maithori mwathani munene na miguatha thĩnjĩro-inĩ na maithori oye nĩ umbĩte nguo oye na ũthaitha Ngai ndakaiye thĩ Morelia kanarera kona Nesio imera siove githaka-inĩ Oye nĩ umbĩte nguo Oye na ũthaitha Ngai ndakaiye nĩ umbĩte nguo Oye na ũthaitha Ngai ndakaiye Rĩrĩa thĩ marakara ũthanjua nekere Ngai arĩithie agaitĩte rĩrĩa kiugo gĩa ithe ũthanjua nekere Ngai arĩithie Oye nĩ umbĩte nguo Oye ũthaitha Ngai ndakaiye nĩ umbĩte nguo Oye Ngai ndakaiye thĩ Ibuku-inĩ rĩa Imbirania 13 handĩkĩtwo nĩwe mũno ũtuana ikorathimo mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ mũndũ ĩkaga ũndũ mwega ona kenda kĩrwo ũndũ mwega Tũkĩri arĩa mehereire wake thome rĩrĩa mareire na makĩũna mamũrathimithĩirie Isaka mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ Oye mũndũ ĩkaga ũndũ mwega ona kene akundio ibura ĩmwe tuge tũkĩri arĩa mehereire gwake thome rĩrĩa mareire na makĩhũna mamũrathimithĩirie Isaka mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ ona kene akundio tũmaĩ mũndũ ĩkaga ũndũ mwega ona kene akundio ũndũ mwega Ithuĩ nĩ tũrĩ na mwene mũmenye Ngai ũrĩa tũthurire muoyo na nĩahĩtire mwĩhĩtwa ndeigua tũtigania thĩna-inĩ Ithuĩ nĩ tũrĩ na mwene mũmenye Ngai ũrĩa tũthurire muoyo na
nĩ aĩtire mwĩtwa Ngai kwaga tũtigania thĩna-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara, gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko, wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Tiga Jehova arĩ mwena witũ, tũracirĩirwo kũninwo tũhuke. Ngai aragarũrania tondũ nĩwe watũheire bũrũri ũyũ. Tiga Jehova arĩ mwena witũ, tũracirĩirwo kũninwo tũhuke. Ngai aragarũrania tondũ nĩwe watũheire bũrũri ũyũ. Ũiye gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara, Woi wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Woi Isiraeli mũrokĩgĩa na thayũ. Nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara, Woi wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Woi ũkĩũ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara, Woi wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Mwĩki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũhĩtĩra hinya we. Ngai wa Imanueli mwĩki wa maya, Ngai ingĩgwa ũnjoyaga na wendo, Ngai ingĩgwa ũnjoyaga na wendo, Ngai rĩaku njamba ya ita nĩrĩo rĩtwa rĩaku, Ngai guoko gwaku nĩ kũngũithagĩria thũ ciakwa ikamoka mwena ngiri nayo ngiri. Niĩ guoko gwaku nĩ kũndigagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ngiri nayo ngiri ikũmi. Nĩ kĩgoco ya Mũrata wa Ngai TV. Woi ndĩ mũgendi na mũthambi gũkũ thĩ, njetereire Jesũ acoke tũinũke. Woi ndĩ mũgendi na mũthambi gũkũ thĩ, njetereire Jesũ acoke tũinũke. Woi ndarĩ mwanake tarĩ angĩ, ĩkĩwanya na Mwathani ndathimwo. Woi ndarĩ mũthuri tarĩ angĩ, ngĩtiga ĩkĩwanya na Mwathani ndathimwo. Woi ndarĩ mũthuri tarĩ angĩ, ngĩtiga ĩkĩwanya na Mwathani ndathimwo. Woi ndĩ mũgendi na mũthambi njetereire Jesũ acoke tũinũke. Woi ndĩ mũgendi na mũthambi njetereire Jesũ acoke tũinũke.
Oye dale muire tu taleake Ketiga Yoania na mwadani David Oye dale muire tu taleake Ketiga Yoania na mwadani David Oye de mugadi na budami Etatera ire de sotoke Toino Oye sususu kanida ine Eke Yoania na mwadani David Oye sususu kanida ine Oye ke Yoania na mwadani David Gania oyo ne Ngai wa magegania Oyi oyo ne Ngai wa magegania Oyi ne tomoyi ne wa magegania Oyi oyo ne Ngai wa magegania Oye tomolo gerene wa magegania Ania tomolo gerene wa magegania Oye oyo ne Ngai wa magegania Oye oyo ne Ngai wa magegania Oyo ne wa magegania Ngai witũ Ai Sogo Komorata wa Ngai TV Aya Imbothenya ũrĩa mũnene Ewe akuwe ũkinya Jesu acoke Ũria nĩ arĩirie ngoro-inĩ yaku Gũcoka kwa Mwathani mũremio Imbothenya ũrĩa mũnene ndĩrirahĩria Ewe akuwe ũkinya Jesu acoke Ũria nĩ arĩirie ngoro-inĩ yaku Gũcoka kwa Mwathani mũremio Nĩndatũire ndĩmwĩraga Ũthamaki wa igũrũ ndũkuhĩrĩirie Ũndũ wa ũremi wanyu ndĩndimũĩ Mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge Oiye nĩ niĩ Mwathani wanyu ũrĩa ũtatĩkagia Arĩa matatĩkagia maikio mwaki-inĩ Nao arĩa matĩkagia muoyo nĩ guoyo Kĩũngano-inĩ kĩa Baba twatũ Oiye nĩ niĩ Mwathani wanyu ũrĩa ũtatĩkagia Arĩa matatĩkagia maikio mwaki-inĩ Nao arĩa matĩkagia muoyo nĩ guoyo Kĩũngano-inĩ kĩa Baba twatũ Oiye ndatũire ndĩmwĩraga Thamaki wa igũrũ ndũkuhĩrĩirie Ũndũ wa ũremi wanyu ndĩndimũĩ Mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge Akora mũtumia agĩtaha maĩ Mwathani akĩmũhoya maĩ ma kũnyua Mũtumia akĩmwĩra ngĩmũhoya ũthi nawe Mũsamaria ũkiuga Nĩndatũire ndĩmwĩraga Ũthamaki wa igũrũ ndũkuhĩrĩirie Ũndũ wa ũremi wanyu ndĩndimũĩ Mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge
tumwe wareta thire wene agekwa tareta giosa getiga mutumia na ciana makera ndurithiri wapesa thire ndimurira thire wahanda nareta kwa ngoma ejesu etikira thakamiitira Hallelujah. 1, 2, 3, 4. Jesus. Hallelujah. Tugathie na mbere gugucokeria ngatho we mwiroreri witu na muthikiriria o we cambiki witu wa goro ni uri uthiete na mbere kurumaniria na tabarira eno ya kigoco gia kwambararia Ngai iria turakumemerekeria mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV na Theophilus TV tugikurehere mwe kwemwe kuma kanitha wa Theophilus Church itura ria Njatha-ini Marurui uria utongoragio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri. Riu ni tuguikirio hanini tukunde tumai na muira tukunde tumai tuigue kiugo kia muoyo ni tondu pastor witu nake ni hariirie wega nigetha anyurane na ithie mugata wa muoyo twirathimirwo tucoke o haha tuthie na mbere kwambararia na kugoca Ngai. Ndugathie haraya ikara hathi hamwe na ithio ona we wihure thigino etha tumai ukunde tucoke tugicokereria haha thutha wa ndagika nini after kuigua kiugo kia Ngai. Ndugathie haraya. Luka kwa Yesu. Rogera Yesu. Kahora kahora. Wera. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Samueli wa mbere 16 kamuhari ga 13. Samueli agikea maguta ma mitamaio agitiriria Daudi mutwe ario hau mbere ya ario a nyina. Ihinda-ini o riu Daudi akiyurwo ni roho wa Mwathani na agikana nake kuma muthenya ucio. Maguta mari hinya na uhoti wa kunanga macoki na guthukia magongona mothe ma nduma. Friday ya tariki 5 mweri wa kenda mwaka uyu kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini nikuo tugatungana twamukire maguta matheru namo matuteithie kunanga kuharagania orodo mwe na guthatia mibango ya mucukani. Uka wamukire maguta matheru namo matwaragiririe na matutongoragie maundu-ini maitu. Ni Friday ya tariki 5 September thiini wa mahoya ma o mweri iria igakorwo iri anointing service. tutongoretio ni Archbishop John Githiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio.
nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Rĩrĩa hunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune, ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwa Yesu tũgĩra Jesu o kahora kahora wĩra. Haleluya. Jesu akumio. Wĩkuona thayũ mũrata wa Mwathani hĩndĩ ya kĩgoco, na nĩ gwakinya mahinda mangĩ andũ mathiĩ bureki makunde tũmaĩ, magĩkunda tũmaĩ nake Ngai atũhe tũmaĩ twake tũrĩa tumaga gĩthima-inĩ kĩa matu-inĩ na nĩ tũnyotoraga mũndũ wega. One, two. Nĩ tũmaĩ tũrĩa tumaga kĩrĩma igũrũ, mũndũ anyotokaga wega na maũndũ makagĩrĩra nĩ tondũ wa Ngai. Na kuoguo nĩ ngwenda tũthome kiugo, oya ibuku rĩaku na karamu o ũkĩharagĩrĩria wega nĩgetha wĩte mũrata tũigue kiugo kĩa Ngai na tũthiĩ na mbere na kĩgoco. Tũthome maandĩko thĩinĩ wa
ibuku rĩa Ahibirania 12. Maandĩko maya twanathomerwo maingĩ na twanamathoma, no maandĩko mokaga memerũ o mũthenya kũringana na ũrĩa Ngai endaga kwarĩria kanitha wake. Na kuoguo karibu sana tuigue kiugo kĩa Ngai. Maandĩko nĩ Ahibirania 12 na mũraini wa mbere. Nĩ ngũthoma. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ mahana ta itu inene, ona ithuĩ nĩ twĩyaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire, ona wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga mũno, tũgĩteng'ere kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ tũkirĩrĩirie. Haleluya. Atĩ nĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ, Ngai ndeagagĩra mũira wake. Tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ, nĩ kũrĩ aira makoragwo matu-inĩ, kwĩna athuri 24, kwĩna ciũmbe 4 ciĩ muoyo. Maandĩko macio nĩ tũmonaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel na ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ kũrĩ na araika ngiri citangĩgereka, kwĩna aira aingĩ matũrigicĩirie, na ũndũ ũcio no tuone thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai yokire gũcario nĩ mbũtũ ĩrĩa yendaga kũmũraga, na ndungata yake gwĩtwo Gehazi ĩgĩthiĩ harĩ we ĩkĩmwĩra ũrĩa marigicĩirio nĩ mbũtũ nene. No ndungata ĩyo ya Ngai yahoire ihoya atĩ Ngai hingũra mũndũ ũyũ maitho, one ũrĩa tũrigicĩirio nĩ ita inene, one ũrĩa tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ. Ũndũ ũcio ũkagĩa ũira mwega atĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ mahana ta itu. Na kuoguo wĩ harĩa ũrĩ ũmenye nĩ harĩ na mũira, harĩ na mũira ũrĩa ũkinyagĩria. Maandĩko nĩ matwĩraga wega atĩ mũthenya nĩ ũkinyagĩria mũthenya ũyũ ũngĩ ũhoro. Kuoguo harĩa ũrĩ mũthenya nĩ mũira wa maũndũ marĩa ũreka, kana ũraiga, kana ũreciria. Ũtukũ nĩ mũira wa maũndũ marĩa ũrathugunda hĩndĩ ĩrĩa wĩ kĩrumia-inĩ gĩaku. Ũcio no mũira ũngĩ. Aira nĩ aingĩ marĩkĩtie gũtũrigicĩria, o tũkĩonaga ona tũgĩciragia atĩ tũtironwo. Ngai ndaratuona, andũ matiratuona. Kuoguo na tondũ nĩ tugaga tũrĩ ahonoku, reke twĩke o maũndũ marĩa tũngĩenda, tondũ gũtirĩ mũndũ ũratuona. Menya mũthenya wa ũmũthĩ ũrigicĩirio nĩ aira aingĩ mahana ta itu. Na kuoguo maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũkĩyaũrei maũndũ marĩa matũritũhagĩra, ona mehia marĩa magiragia, tũkinye kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa tũigĩirwo, o kĩrĩa tũtanyaga, o tũkirĩrĩirie. Haleluya. Nĩ twanahĩtahĩtana mũno nĩgetha tũkinye kĩhĩtahĩtano-inĩ. Twanaga gũkinya nĩ tondũ tũrona tũtironwo. Kuoguo no twarie ũrĩa tũngĩenda, no tuge ũrĩa tũngĩenda, no twĩke ũrĩa tũngĩenda, ona no twĩcirie ũrĩa tũngĩenda. No Ngai nĩ mwega, tondũ maandĩko nĩ maratwĩra wega twĩyaũrei maũndũ marĩa matũritũhagĩra. Wĩyaũre maũndũ marĩa makũritũhagĩra, marĩa magiragia ũgoce Ngai na mana roho, marĩa magiragia ũthaithe Ngai na mana roho, marĩa magiragia ũtungate Ngai na mana roho. Wĩyaũre maũndũ macio, ndĩyaũre maũndũ macio marĩa marĩkagia kũnditũhĩra, nĩ tondũ maũndũ macio maritũha rũgendo rũtithiĩkaga, tondũ mũndũ ũrĩa wĩna mĩrigo ndaiganagĩra njĩra-inĩ ĩno ya Jesu Kristo kana ya Mwathani witũ Jesu Kristo, tondũ ũrĩa wĩna mĩrigo nĩ kũhata ahataga. Nĩ tũkĩyaũrei mĩrigo ĩrĩa tũrĩ nayo, ĩrĩa ĩtũritũhagĩra, ĩrĩa ĩnogagia ciande citũ, igatũma magũrũ makorwo makuĩte ũritũ mũnene, tũkaremwo nĩ gwĩka wendo wa Ngai. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wĩrirĩrie, tondũ nĩ ũĩ ti kĩriga mũtũrĩre-inĩ waku, ti kĩriga mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ njũĩ maũndũ marĩa manditũhagĩra, onawe nĩ ũĩ marĩa makũritũhagĩra.
na to maundu ona mehia maria maturigicaga na njira ĩmwe na ĩno ĩngĩ o tukimenyaga watho wa Ngai ugite na na mehia macio magaturigica tugakorwo ni twagwa mwena wa mehia Ngai arotuiguĩra tha nigetha tuhote gukinya kihitahitano-ini kiria tuigĩirwo o tukirĩrĩirie na nikio tutanyaga o tukirĩrĩirie. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 2, o tucũthĩrĩirie Jesu ũrĩa mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie, werĩ nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩirwo mbere yake nĩ akirĩrĩirie ũhoro wa kwambwo mũtharaba-inĩ atekũũria gũconorwo, na rĩu nĩ aikaire thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai. Hallelujah. Ũthamaki ũyũ wa Ngai tũtirawĩnyitĩra na ũndũ wa njĩra hũthũ, tũrenyitĩra na ũndũ wa gũkirĩrĩria, tũrenyitĩra na ũndũ wa gũkirĩrĩria, tũrenyitĩra na ũndũ wa kũrũĩrĩra, tũrenyitĩra na njĩra ya kũgiginyana. Jesu witũ ũmũthĩ aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai kũrĩa igũrũ, aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, na nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria ũrĩa akirĩrĩirie akĩambwo mũtharaba igũrũ, na ithuĩ no tũkirĩrĩrie na tũng'ang'anĩre ũhoro ũyũ mwega, tondũ tũtikwĩgwatĩra ũthamaki o ũguo tũhũ, nĩ kũgana tũkagana marĩa twatoranirie, tondũ Ngai nĩwe ũtũheaga hinya. Jesu nĩwe mwambĩrĩria wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie, na nowe ũroka kũũrĩkĩrĩria, na kuoguo wĩrirĩrie Ngai ekĩre wĩtĩkio waku hinya nĩ tondũ wa wega wake. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, verse 3, rĩu-rĩ nĩgetha mũtikae kũnoga kana kũũrwo nĩ hinya ngoro-inĩ, cũraniai ũhoro ũcio wakirĩrĩirie ngarari nyingĩ cia ehia magĩkararania nake. Andũ a Ngai, arata a Ngai, nĩgetha tũtikorwo nĩ hinya kana tũnoge tũritũhĩrwo tũremwo nĩ gũthiĩ na mbere, rekei twĩcũranie ũhoro wa ngarari iria ciakararanirio nĩ ehia. Jesu o akirĩrĩirie magakararanagia na akĩũmĩrĩria na agĩkirĩrĩria nĩ tondũ wa wega wa Ngai, akĩmenyaga arĩkia nĩ kũhumbwo ekũhumbwo thũmbĩ. Jesu Kristo nĩ ahumbirwo thũmbĩ yake, na ithuĩ nĩkĩo atwĩkĩraga hinya o mũthenya nĩgetha twĩcũranagie na tũkirĩrĩrie mũno, twĩkĩrwo thũmbĩ ĩrĩa tũtũraga tũtanyaga, thũmbĩ ĩtarĩ ya gũthira, thũmbĩ ĩtarĩ ya gũthira, thũmbĩ ĩtarĩ ya kũbutha. Tũtikae kũnoga nĩ gwĩcũrania ũhoro wa ngarari iria ciakararanirio nĩ ehia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 4, inyuĩ-rĩ mũtirĩ mũrarũa o nginya mũkoira thakame mũkĩgianaga na mehia, na nĩ mũriganĩirwo nĩ ũhoro wa kũmũhatĩrĩria ũrĩa mũtaragwo naguo. Ta mwĩ ciana mũkerwo atĩrĩ, mũrũ wakwa menya gũkaira iherithia rĩa Mwathani. Hallelujah. Kana ũrwo nĩ hinya warũithio nĩwe. Maandĩko thĩinĩ wa thimo matwĩraga wega atĩ mwana ũrĩa mwende ndaigagĩrwo rũthanju thĩ, na Ngai nĩ arũithagia mwana wake nĩgetha amũthondekere maũndũ, nĩgetha ndakae kwĩtũgĩria gũkĩra kwagĩra. Hallelujah. Nĩ gũkorwo verse 6, ũrĩa Mwathani endete nĩwe aherithagia na akahũra mwana o wothe ũrĩa etĩkagĩra. Koguo rĩrĩa tũraherithio na tũrahũrwo, tũtihũragwo tondũ nĩ tũthũrĩtwo, tũhũragwo nĩgetha tũtigithũkanio na mehia, tũtigithũkanio na ũru. Ũranegena nĩkĩ? Ũranuguna na ngoro nĩkĩ rĩrĩa ũrarũithio nĩ Ngai?
na nĩ arakũrũithia nĩgetha mĩthiĩre yaku yagĩrĩre, tondũ akũrũithia ũthamaki-inĩ wake no kũhumbwo thũmbĩ gũtigakorwo na gĩconoko. Verse 7, inyuĩ nĩ mũkiragĩrĩria nĩgetha mũrutagwo o mũkĩherithagio, Ngai amwĩkaga o ta mũrĩ ciana ciake, nĩ ũndũ rĩ, nĩ mwana ũrĩkũ ũtaherithagio akĩrutwo nĩ ithe? Tacokia ikĩũria kĩu arata Ngai, nĩ mwana ũrĩkũ ũtakiragĩrĩria akĩherithio akĩrutwo nĩ ithe? Haleluya! Ndungata cia Ngai, githĩ mũtiũĩ mbara ĩrĩa twanarumio nĩ aciari? Haleluya! Na mbara iria twanarumio nĩ aciari, haleluya, na ngoro ndũrĩ warumio, ũcokerie Ngai ngatho. Ithuĩ twahũragwo tũkeragwo tũgwĩkĩrwo ikonia, tũrumio nginya ikonia rĩu ithuĩ tũtuĩke mũtutu. Atĩ korwo nĩ mahinda maya ũngiuga, tondũ mahinda macio ithuĩ ma tene tũngĩonire thigari, twatemaga rĩa kamũtĩ nginya ũrĩa ũtoĩ gũteng'era. No ciana cia thikũ ici irakora mũthigari mwĩrage nirase rasa hapa, nirase muguu, nirase hapa. Ithuĩ tuonaga thigari tũgathiĩ ta huyo, na mũndũ ahũragwo nginya ũgacurio itara. Andũ aingĩ matiũĩ itara nĩ kĩĩ. Haleluya! Itara nĩ riko, hakagwo itara rĩa kũigĩrĩra ngũ, rĩrĩa ndogo ĩrĩa ĩrakanio gũkũ riko ĩgathiĩ komia ngũ icio, ona rĩrĩa kwĩ mbura kana gũtarĩ ngũ nyũmũ, wacokaga hau ũkaruta rũkũ itara, ũgoka ũkarwĩkĩra riko, ũkoya ingĩ njigũ ũgacokia hau, ikomithagio nĩ ndogo. Ona andũ makaiga kwa nyina wa ng'ania rĩ, gũtiagaga mwaki na ndagaga ngũ, wĩ mwaki mwega no nĩ kũhĩga. Itara rĩu mũndũ ahũragwo gacurio hau, ũkatogererwo nĩ ndogo haleluya, ũkarumio nginya ũkauga atĩrĩrĩ, ona kaba nyitwo nĩ mũthigari ahũre, no ndikahũrwo nĩ mami kana nĩ baba. Gwitũ baba witũ ndatũhũraga. Baba witũ atũrehagĩra kĩmũgate kĩrĩa kĩnene gĩtagwo ndiĩrĩga kũinũka, na agatũrehera indo njega. No mami witũ nĩwe watũhũraga, atũhũraga, haleluya. Na ngakenera Ngai tondũ kũhũra kũu atũhũraga na akahũra niĩ nĩ gwathondekire, nĩkĩo hotaga kũrũgama mũthenya wa ũmũthĩ ngaria nyũmĩrĩirie na ngaria ndĩno camba. Ũhoro wa hinya wa Ngai no hoti wa Ngai. Gũtirĩ mwana ũtakiragĩrĩria akĩherithio nĩ ithe. Haleluya! Nĩ gũkorwo verse 8, ĩndĩ mũngĩikara mũtekũherithio, iherithia rĩrĩa rĩmenyeretwo nĩ andũ othe rĩ, mũrĩ ciana cia mũka wa njĩra, mũtirĩ ciana ina mwene. Haleluya! Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa ũroneka ũtarĩ na mĩtugo mĩega, nĩ ũraconorithia baba wanyu na mami wanyu, tondũ ndũherithagio na ndũrutagwo mĩtugo. No hĩndĩ ĩrĩa nawe ũgetwo mwana wa mũka wa njĩra, ndakindagĩria no gũthiĩ athiaga, agĩa ihu athiaga agaciarĩra njĩra-inĩ, ũgetwo mwana wa mũka wa njĩra. No ithuĩ nĩ tũrĩ na mwene tondũ nĩ tũrarutwo ũhoro. Na kwoguo ndungata cia Ngai, ngakena nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ngakwĩta mũthenya wa ũmũthĩ, eheheria gatĩ wĩkĩre twaraba, ũke tũcokererie kĩgoco-inĩ. Ihinda rĩrĩa kĩgoco no nĩ twaragia kiugo kĩa Ngai, nĩgetha ona tũkĩgocaga tũkĩohoragwo, tondũ ũgoci nĩ ũtũmaga mũndũ ohoke, tũkaiguaga ũrĩa Roho arera kanitha. Rekei twĩtĩkĩre Ngai rĩrĩa aratũherithia, tondũ nĩ gũtũthondeka
aratuthondeka. Ngai amurathime muno, amwike maundu mega na mautugi na ndungata cia Ngai. Karibuni sana, tuthie na mbere na kigoco muthenya uyu wa umuthi. Ngai amwike maundu mega na mautugi na murathimo. Aya, Luka kwa Yesu. Rogera Jesu, kahora kahora. Wera ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. None ndĩmũkia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Ti kairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Na nĩguo nginyaga gaku rĩu karanegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbutanirie. Koguo ũnjĩre o wega, nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua mkate nayo. Kusema kweli, siagi bata, wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already, ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, nĩ kuga na gwĩka. We mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV ona Theophilus TV, rĩakwa njĩtagwo Mũciri wa Mwangi na niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Wainaina, na tũka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũgakorwo namo tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo marĩ ma anointing service na magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri. Kwĩwe ũngĩenda gũka Theophilus Church njatha-inĩ ĩkĩrĩkũ? Theophilus Church njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Marũrũi, na kũrĩa mahoya maya magakorwo makĩambĩrĩria wega thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo na tũgakorwo twetereire mwĩroreri witũ. Ndũkanatĩre. Haleluya, tugacokia ngatho mwĩroreri na mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa ũguo thiĩte na mbere kũrũmanĩrĩra hamwe na ithuĩ, ona nĩ ũndũ wa ũguo twanyitanĩra hamwe twaigua kiugo kĩa muoyo, na nĩ wamenya ũmũthĩ atĩ nĩ ũrigicĩirio nĩ aira aingĩ na nĩ wamenya judgment nayo to hũthũ. Koguo nĩ wega tũikare njĩra-inĩ cia Ngai nĩgetha tũgatũrania nake bũrũri wa arĩa marĩ muoyo, kũrĩa tũgatũra tũgocaga Ngai mĩndĩ na mĩrĩ. Na no nyende ona we ũgakorwo ho o ũrĩa onania ihoya rĩakwa ngakorwo ho tũkĩgoca Ngai matukũ matarĩ mũthia. Rĩu tũnyitanĩre hamwe ningĩ tũthiĩ na mbere kũgoca na kwambararia Ngai. Ĩno nĩ tabarĩra ya kĩgoco gĩa kwambararia Ngai ĩrĩa tũrakũmemerekeria thĩinĩ wa mĩtambo ya Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, na nĩ tabarĩra ĩragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa Theophilus itũra rĩa Njatha-inĩ kũrĩa Marũrũi, ũrĩa ũtongoragio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, na ĩno nĩ Theophilus Kĩgoco team. Karibuni sana tugoce na twambararie Ngai. Karibuni. Hallelujah. Hey,
Your freelance devotion team.
ade matunda mambo marani devira ade matunda mambo marani devira eniga kena teida mwana Yesu nada imesara nada mejapona teva akitolewa akina nada mejapona teva akitolewa akina.
urokera mwene ni wega Ngai mutongoria ake Jesu ni muate aku mutongoria ikautaka na yote. Tunafa udeki
guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Maũndũ mothe marũgamaga, guona matũtĩ karũgama, gathĩkĩre guoko kwa Ngai. Hey,
Gedera datu ira etetia jera
Ogete kiama na weterere
tũgacokia ngatho kũrĩ we mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV nĩ tondũ twagĩrĩire kũgoca na kwambararia Ngai. Gocaga Ngai hĩndĩ ĩrĩa yothe wona mweke, nĩ tondũ gũkũ no rehearsal tũreka. Twakinya igũrũ nĩ kĩgoco gĩtarĩ mũthia. Tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nginya kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya rĩu ndagĩka ĩno twerekera gũthiĩ kũrĩkia. Wĩ wa bata na wĩ wa goro, Ngai akũrathime, athiĩ na mbere gũgwĩka wega, ũthiĩ na mbere gũtuĩka ambassador mwega wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Ũgĩcĩa ũhoro ũyũ mwega, nĩ tũrakũririkania maita maingĩ atĩ ĩra mũrata waku, share na family, share na arata na group-inĩ ciaku, mere kwĩna TV ĩrambararia Ngai mũno iretwo Mũrata wa Ngai TV. No gũsearch TV yaku we ũtakunyĩrĩirwo nĩ ũhoro ũyũ mwega wa search TV yaku nĩ ũkuona, na arĩa mwĩ kũraya, mabũrũri ma kũraya, mũgatomũkĩra wega page-inĩ ya Bishop John Gĩthirĩ, nĩkuo ũratũnyita wega thĩinĩ wa YouTube channel yake, Facebook, na maũndũ macio magakorwo marĩ mega. Rĩu nĩrĩkinya hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha tũmenyane na andũ aya aitũ, na tũkwambĩrĩria haha tũkwambĩrĩria na Madam wĩ haha nĩwe kwambĩrĩria gũtwĩra nĩgetha pastor nĩwe ũkũrigia nĩgetha ona agatwathĩrĩra ũrĩa tũngĩenda gũka kanitha-inĩ. Karibu sana Grace. Thank you. Mwathani Ngai arogocwo. Hama rĩtwa njĩtagwo Grace Njoroge kana mama Njatha nĩguo andũ aingĩ manjũĩ, na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe muoyo. Mwathani arogocwo. Ngoretwo ndĩ hamwe na inyuĩ timu-inĩ ĩno, no ndĩ wa timu ĩno andũ aingĩ nĩ manjũragia, no nĩ tondũ wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ twĩ hamwe na inyuĩ twambararie Ngai na tũmũtĩithie nĩ ũndũ wa iheo iria tũhete. Mwathani arogocwo. Ũguo ndirĩ na ũru, ndĩ na thayũ, ndĩ rungu rwa maguta ma Archbishop John Gĩthirĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Njatha-inĩ. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Amen, amen. Hallelujah. Amen. Arogocwo Mwathani. Amen. Ngetwo Julia, Mama Maureen, Mama Daniel, thĩinĩ wa Thaburi 150 ĩrauga kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩkĩgoce rĩtwa rĩa ithe witũ Ngai. Reke twambararagie ithe witũ Ngai twĩ gũkũ thĩ, nĩ tondũ nĩ irigwa tũramũrugĩra rĩa kũmũgoca na kũmwambararia. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mwathani akumio. Niĩ njĩtagwo David na nĩ nyendete Jesũ, nyinaga ndĩ mũhonoku. Ngai amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, Ngai akũrathime na wĩke wega nĩ tondũ wa gũtwĩrorera na gũkorwo hamwe na ithuĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Maina wa Kariũki. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Tuthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa ahũri a inanda na ngita nĩgetha nao tũmenyane nao. Ĩni. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Na nĩngĩtwo Dani wa keyboard, ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ Mwathani na wandũĩrĩire. Ngai ndakĩmũrathime. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Niĩ njĩtagwo Kĩmathi wa ngita, Kristo na niĩ twĩ ndũgũ. Bwana asifiwe. Amen. Niĩ njĩtagwo Njatha, ngahonoka na ngenda Kristo. Niĩ ũngĩenda kũnyona ndĩ gũkũ TV-inĩ itũ ya Mũrata wa Ngai, ndĩ na tabarĩra mũthenya wa kerĩ ĩtagwo kerĩ kawe yũkĩrĩrie. Koguo tũnyitanĩre nawe mwĩroreri witũ mũthenya wa kerĩ o wa kerĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV. God bless you. Amen. Tũcoke kwĩ pastor witũ, Pastor Ruse, nĩgetha nake atũgeithie oho atwĩrĩre ũrĩa mũndũ angĩenda gũka kanitha ũyũ wa Theophilus wa Njatha-inĩ angĩũka atĩa. Karibu. Hallelujah. Jesũ akumio. Ngetwo Pastor Lucy Njoki, andungataga na kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ, no timu-inĩ ya kĩgoco ngoragwo ndĩ dancer. Ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnyongerera ngũbia ĩngĩ, ngakoragwo ngĩ dance kĩgoco-inĩ. Twanerirĩria gũkorwo handũ ta haha na kwanarema, no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ tũrĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩenda gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church na wĩ mũkaribishe mũno makĩria, o mũthenya nyũmba ya Ngai ĩkoragwo ĩhingũre mĩrango. Thursday nĩ gũkorwo na ngwatanĩro, Friday hwaĩ-inĩ nĩ gũkoragwo na mahoya ma thuri, na o mweri nĩ tũkoragwo na mahoya ma monthly prayers. Na kwa ihinda rĩrĩ ngũgũkaribisha mũno mweri 5
mweri wa kenda mwaka ũyũ wa 2025 gũkũ itũra rĩa Njatha-inĩ. Ũngĩenda gũka Njatha-inĩ umĩte mĩena ya na rũgongo nĩ Gĩkũyũ, Naikuru, Kiambu ũguo, ũgũka ũhĩtũke Marũrũi Northern Bypass, ũhĩtũke Marũrũi ũke stage ĩtagwo Ngomongo. Wakinya hau ũgũkora arata aitũ a boda boda. Umĩte na mĩena ya Kĩanda nayo nĩ Thĩka na gũkũ Mũrang'a, Rũirũ ũguo ũgũka ũhĩtũke Kahawa West, ũhĩtũke Gĩthũrai 44 ũcoke ũkinye Ngomongo. Koguo umĩte na rũgongo ndũgũkinya Marũrũi, ũgũkinya Ngomongo kũrĩ arata aitũ makũrehe nginya thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church. Umĩte mĩena ya Nairobi no ũke na ngari ya Gĩthũrai 45, ũigĩrwo Gĩthũrai 45 woe tuk-tuk kana Nissan igũkũrehe o haha, uge ũrenda gũthiĩ Ngomongo ũkũrehwo o mũrango-inĩ wa kanitha. Koguo karibu sana ũgĩũka gũtũcerera. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen, amen. Onawe pastor, Ngai akũrathime mũno. Oho ũgatoka kũririkania every third Friday of the month tukoragwo na kesha ya kĩgoco, ũkanyitanagĩra hamwe na ithuĩ tukagoca na tukambararia Ngai kuma thaa 2 cia ũtukũ tugathiĩ ũguo nginya rũcinĩ, ũrĩa Ngai arĩtũteithagia kũnyitanĩra hamwe nawe. Niĩ naniĩ ngetwo Karanja wa Wanjirũ, Facebook nĩ Karanja wa Wanjirũ, YouTube nĩ Karanja wa Wanjirũ, ona TikTok nĩ Karanja wa Wanjirũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega nginya tuonane kiumia kĩrĩa gĩũkĩte. Ngai akũmenyerere na akũige, akũhe thayũ, akũhe gĩkeno na kĩrĩa wĩrirĩirie Mwathani arokũhe. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku ũrĩa ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno. Nĩ tũkũhoire kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro kĩega. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩkĩte ũguo Mwathani, amũkĩra ngatho citũ. Rĩu tũkiumagara twarana na ũmwe witũ mũthamaki, nake mwĩroreri ũthiĩ na mbere kũmwĩka wega na kũmwambararia. Thiĩ na mbere kũrathima management yothe ya Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Oho ũkĩririkana Bishop witũ Bishop John Gĩthirĩ, Mwathani ũkĩrĩrĩria kũmwĩka wega na kũmũrathima. Mwathani ona andũ arĩa othe me thutha wa maũndũ maya Ngai matongoretio nĩ Ibrahim Adam Sarume na arĩa othe Mwathani maranyitanĩra na ithuĩ gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Ũngĩrothi ũrathima o mũndũ rita rĩake Mwathani, nĩ tondũ wa ũtugi na wega waku. Tũmenyerere na ũtũrĩithie nginya rĩrĩa tũkagomana rĩngĩ Mwathani, tũrathimĩtwo nĩwe no tũgakena tũthiĩ na mbere gũtĩĩa rĩtwa rĩaku. Mwathani mũndũ wĩna ibata mũcerere, ũrĩa mũrwaru mũhonie Ngai, na nĩ tondũ nĩ eka ũndũ wa bata wa gũkũgoca, kenia ngoro ĩno Mwathani no mũrathime. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Tucemanie kiumia gĩũkĩte o haha tabarĩra-inĩ ĩno. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, oro hamwe na mwĩroreri wa Theophilus TV. Hama ritwa ndĩtagwo Mũthoni wa Mbũrũ. Twĩna wa moyo wa Gĩcohi na twĩ haha gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa makahanĩka tarĩki 5 mweri wa kenda mwaka-inĩ ũyũ, marĩa magakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na magatongorio nĩ our Bishop John Gĩthirĩ. Ũngĩenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ, Theophilus ĩ itũra-inĩ rĩa Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Mũrĩanyite ũgeni.
ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri. Wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. None ndĩmũkia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Ti kairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Na nĩgũkinyaga gakuhi. Rĩu karanegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno nĩkĩo tũramũbutanirie. Koguo ũnjĩre o wega. Nĩndakwĩrĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua. Mkate nayo kusema kweli siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV. Nĩ kuga na gwĩka. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.